na tithero mukagenda hinya mwithiini wa mwathani nigetha mukahota gwitiria huho cia mucukani mukahota kugenda hinya na mukahota kugena ugi wa kumwitiria ni tondu tithero Biblia niugaga wega ati okaga we okuraga na kunina na kwananga. But if you are in Christ, yes, if you are in the Lord himself, yes, you're going to overcome all these. Na mwisho utakuwa kati ya wale watakao hesabiwa, watakao patiwa uhai wa milele na milele. Utakao patiwa taji, utakuwa pale ukitikisa taji. Yes, yeah, ndio ukiona akibogia na hinya anigetha ukikira hinya no ge hinya withini wa mwathani tondu kugera hinya wi miene eno eki ona mundu anjurije kanjuria riu atari wendora makoragwo runda gitathuru agukungi affluent Kereni kijuria riu sei mundu tachiru magie kagana ki na ria mekwa mwathani mamwiraga atia kimona uko mahoya gukira we tondu riu ri ndio atiriri we ino kora hoya ciringi 500 ora nake aroria milioni 5 ri ona tekoria na milioni 5 ona angikorwo enacio. Yes, no mahoya kindu na mekera ngai utwe kindu gitagwo gima mwega wake wa mwiri tota gukandura indo ici. Yes, na ni ugituheire riu aroria kuringana na kuona ati ta uria aiganeire muno. Exactly, toguo. Yes, ona ta aiganeire tondu riu agikara kwa karigo mafia maria mundu ucio ngikorwo ari namo ndakoragwo namo no gakorwo na ndairi aranyitira ruta wira ona na mafia macio. Yes, niguo gukoragwo by the way. Na kwa thini wa muturire gutiri mundu takoragwo na gitumi keiganu. Either kana uikaraga Kereni, kana uikaraga Jupiter ugicoka no kona nwe Elon Musk, kana nwe president tolerator Trump, kana nwe president wa bururi witu wa Kenya. There has to be kindu gitagwo meeting point ya kuna ngai. Ana mutunganaga na mugacemani. Yes, na mahe maundu mari ukimwira umwiraga no ni hari utiganu wa mundu wi githurai na mundu wi Kereni makiaria na ngai. Yes, ni hari utiganu ciugo iria makuhuthira wa githurai ecugo ni akona ciugo nyingi ciugo nyingi to mabataro make na muno no maingi tondu na ringi nui ugikorwo na gia kuria ndungihoya gia kuria ndungithie mbere ya ngai kwira ngai ati he gia kuria na irio cimetha-ini no ugikorwo tari na gia kuria ri nduri na school fees ndurihite rent muthuri waku ni arorura kana ndari wira kairitu gaku no korwo ni karahirirwo ihu wina mwanake utari wira riu take imagine wina maundu macio mothe ndagwetai ugituria maru riu kwira mwathani kumuhoya nugucoka ho maru-ini ukiugaga o ringi mwathani na riu ri imungikorwo mukiriganitie na mundu wi Kereni nake riu ucio ni ugima tu wa mwiri hena kamurimu karamugia ageretie guthi thibitari kana gakandarathi karoka. Yes, kana kadiru kana ageni maramucerera ciugo ciake no nguhi ti nyingi uguo ta there's a difference. Yes, tondu na mathina kaingi na kaingi nimo taruo no ngira mahoya maria moyagwo ni atumia taru mahoya maria nyina ngari angihoya gwaku mucii ni mena utiganu munene muno mahoya maria we hoyaga ona ria gwatire maundu macio gweta maria gwakwa tondu we watu kuhoithia ndagika igiri ohoro ucio ni mwari no no ucio ni muthiru we ni akuhoya na ukore ndagika 10 no murahoya. Exactly, tondu na maundu makoretwo ni makimuhinya ringi ngoro ciana ciake kwi maundu arenda kwina njira irenda arenda itumuke cituke ni kuona kiuni kuona utheri ari utu maundu hiane ndi aetereire ndiru kuona riu ni kiugua ndakwira there is a difference. Koguo mundu ucio oragia gutire mundu utangienda guthie mbere ya ngai na gutire mundu utangienda kuhoya na kumucokeria ngatho no ringi mahoya ni makoragwo mena utiganu ta imagine ona hindi mwiritwo nkiria kanitha-ini mahoya ma andu mahoya maria ingi mata matohoya gwitu riu niyo mundu guti mundu tarahoya ukire nginya rwimbo rukiambiriria kugire mundu uyu wa ndanarikia wendo ucoka guthie mahoya ndithithiaga ndithiaga
Ngete kuigua maundu mato. No kuigua igatiri. Mundu cio ni manegwa ni anyihirwo ndanathiriro. Ndanarekia. Aria president worship na mabagia ri. Kiro mabagia. Nigetha riu mahoya mathire. Ukaigua ndende kunyita momentum president oiguru gake nongi. Akiga ithiru. Akaigira rwimbo-ini. Riu akaigira rwimbo-ini. Yeah, it is like that. Yes. Tondu mabataro maitu na our presentation here guy. Yes. Because you know tiranu. They are different. They are different. Maundu maria ona mutongoria wa bururi agitwara mbere ya Ngai. Na maria we ungitwara. Matingihanana. We haria gatundu haitu gaithece. Maundu mena utiganu. Muno. Oro ndarahoera bara. Ndarahoera atongoria. Asa. Tukambagia MCA twambatite. Ndahoera acio. Wapatie hekima. Riu we niwe haria iguru. Eraga Ngai nipatie hekima. Mimi. Niweze kuongoza nchi. Yes. Ndahoera gia kuria. Na ndangihoya mwathani ndangiririkana andu aria mathai na gia kuria. Asa. Tondu ucio ni uigiririki wake. No bataire kumenya ati gutire mundu bataire gukoma thiini wa bururi atarite. Ni mahoyagira irio andu acio ka cia kuria. Ni andu mamahoyagira. Ni mahoyagira. Ni maririkana aria mathai na gia kuria me guku Kenya. Korea tu ana president me Katoliki. Ndio maana ni maririkana koe. Bwana na ukumbuke wale ambao hawana chakula na tunakushukuru kwa hii. Na wale ambao wanaweza kuwa nazo lakini hawana nguvu ya kukula. We Mungu akumbuke. Isia no ikorio he na mundu ko adutaga riro ucio. Isia safu. Isiko gwada kwira. Iwe no gikaro menyete gwada kwira. Igo gutire mundu takoragwo no ndu ucio wa gutuma macamanie na Ngai wake. Exactly. But the thing is there's a difference. Yes. Yahara turakiwa niho the meeting point. Na kile na presentation yaku heo. Ngai. Mwana nyaga. Those are two different things. Asante.